Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Furahi sana sikutarajia hii vile hii success nimepata. Michael Warutere gũcangarara ta mũrutwo ũrĩa ũrekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka ũyũ na marks 428. One of the candidates was found with unauthorized notes in the examination room, while the other candidate was found with a mobile phone in the examination room. Arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE kũmenya kũrĩa metĩtwo ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ. Nĩ mũthia wa KCPE kuma igeranio ici ciambĩrĩria mĩaka 38 mĩthiru. Na thirikari kũiga keheri-inĩ ciringi birioni 30 irĩ cia gwaka thoko 400 matũũra-inĩ. Nĩ ngatho cia mwanya, nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ ũtambũrũkĩte o wega. Nĩ mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, nake mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimũ. Ũmũthĩ tũtigũkorwo twĩ na Kate Muthoni nĩ amu nĩ ambĩte kuoya rũtha ambe aikĩrie o hanini, no maya nĩmo tũrĩ namo tũkĩmũrĩka makĩria ũhoro wĩgiĩ kĩgeranio gĩa KCPE. Ria tumurikane na riboti icio cia kĩgeranio gĩa KCPE, kũrĩa mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka ũyũ akinyĩtie marks 428. Akĩanĩrĩra maumĩrĩra maya, Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte arutwo arĩa manyitĩte marks 400 kwa gũthiĩ na igũrũ nĩ maikũrũkĩte mwaka ũyũ gũkĩringithanio na mwaka mũhetũku, amu mwaka ũcio marĩ arutwo 9,000, marĩ arutwo 8,500, no rita rĩrĩ nĩ arutwo 9,400. Njenga wa Wambui no ũratũhingũrĩra riboti ici cia Inoro hwaĩ-inĩ na riboti ĩno. Gatagatĩ ka arutwo mirioni 1.4 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2023, arutwo 721,548 mararĩ imwana na 685,085 na 17 nĩ airĩtu, na marekagĩra kĩgeranio gĩkĩ ceceni-inĩ 28,533. Mũrutwo wa mbere anyitĩte marks 428, na arĩa manyitĩte marks 400 kwambatĩra nĩ arutwo 8,523, ona gũtuĩka mũigana wao nĩ wĩikũrũkĩte gũkĩringithanio na mwaka mũhetũku wa 2022, amu mwaka ũcio marĩ arutwo 9,443. 428 marks is the highest score for this year. I wish to commend the candidates and all officials for ensuring that the integrity and the credibility of the 2023 KCPE examination remained high. Arĩa manyitĩte gatagatĩ ka marks 300 na 399 nĩ arutwo 352,782, nao arĩa mena marks gatagatĩ ka 200 na marks 299 nĩ arutwo 658,278. Arĩa mena gatagatĩ ka marks 100 na 199 nĩ arutwo 383,025. Arĩa manyitĩte gatagatĩ ka marks 1 na marks 99 nĩ arutwo 2,060. Only two candidates out of the total 1 million 406 557 were involved in examination malpractices during the 2023 KCPE examination. Kaunti 10 nĩ ciandĩkithĩtie arutwo aingĩ a ciana cia airĩtu, ta kaunti ya Machakos, Makueni, Isiolo, Garissa, Turukana na ingĩ. Kaunti ta Garissa, Turukana, Kwale, Kilifi nĩcio ciĩna arutwo arĩa aingĩ mena makĩria ma mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Thengiũ Njenga nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte, arutwo othe arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE nĩ maka Kũmenya cukuru cia sekondari iria magathiĩ. Ũũ nĩ kũringana na minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, ũrĩa ugĩte gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũtakũheo mweke wa gũthiĩ kĩrathi gĩa form 1. Na ta ũrĩa Gathoni wa Njihia aratarĩria, arutwo 9354 arĩa mataneka kĩgeranio gĩkĩ nĩ makũheo mweke wa gwĩka kĩgeranio kĩa mwanya Januari ya mwaka ũkĩte. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu hamwe na maabitha angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mekinyĩtie ceceni-inĩ ya Mitihani House South C gũkũ Nairobi, igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa gũtiriha mũtaratara wa gĩthomo wa 844 cukuru-inĩ cia mũthingi. Minista arekereirie moimĩrĩra ma arutwo matanyihĩire 1,400,000 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE, arutwo arĩa hatarĩ nganja no nginyagia mathiĩ kĩrathi gĩa form 1 mwaka ũkĩte, kuona rĩu gũtigũkorwo na kĩrathi gĩa kanana. Aware of this, the Ministry of Education ensured that all learners who were in class 8 sat the 2023 examinations, even in cases where they had not been registered. As a result, 205 candidates who had not been registered for the KCPE examination this year took advantage of the registration waiver which I issued to sit for the examination. Kuona ũyũ nĩguo mũthia wa mũtaratara wa 844 thĩinĩ wa cukuru cia mũthingi, rĩu ministry ya gĩthomo ĩrethagathaga gũgatabania kĩgeranio kĩa mwanya Januari mwaka tũrorete, nĩguo kũhe arutwo othe a kĩrathi gĩa kanana mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo ma secondary. The indicative figure we have at the moment for those who were not able to sit the examination is 9,354 candidates, and we have given the opportunity to sit for an examination in January so that they can also be able to join Form 1. Ministry ya gĩthomo yugĩte ũnyitanĩri-inĩ na honge itiganĩte nĩ ĩhotete kũrũa na ũici wa igeranio ũrĩa kwa ihinda wekĩrĩire nganja maumĩrĩra marĩa marekagĩrĩrio. Only two candidates out of the total 1,406,557 were involved in examination malpractices during the 2023 KCPE examination. One of the candidates was found with unauthorized notes in the examination room, while the other candidate was found with a mobile phone in the examination room. Minista Machogu eranĩire waragania hĩndĩ ya mũbango wa kũheana mĩeke ya secondary, mĩhang'o ĩrĩa atarĩirie ĩrambĩrĩria o rĩo. The placement process will start on Monday, the 27th November 2023, and conclude within a period of 2 weeks. This will allow parents and guardians adequate time to prepare their children to join Form 1 in the year 2024. I therefore urge parents, guardians, and all stakeholders to ensure that all our learners transit to secondary school level so as to complete their basic education, which is critical to their survival and also beneficial for the country's development and growth. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ Mitihani House South C kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thengiũ Gathoni nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere o riboti-inĩ icio, ministry ya gĩthomo nĩ ĩtũgĩrĩtie na gũcokeria ngatho arutani na maabitha a ũgitĩri arĩa marang'ethanĩire na moritũ ma ũhagũku wa ũgitĩri na mwaraho wa El Nino nĩguo arutwo mahote gwĩka igeranio. Ona kũrĩ na moritũ maya, kanjũ ya igeranio KNEC nĩ ĩtugĩte maabitha ngũrani a gĩthomo nĩ wĩrutĩri wao gũthomithia arutwo na kũmekithia kĩgeranio, ta ũrĩa Mũrĩũki wa Mũcoki aratarĩria. Igeranio cia mwaka cia KCPE irekirwo rungu rwa rĩera rĩa mwanya kumbana na mbura ya El Nino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere na kura nginya mwaka twerekeire. Mbura ĩno nĩ ĩhĩngĩte mĩhang'o ya gũkinya igeranio cukuru-inĩ imwe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ĩhũthĩre ndege mũthemba wa helicopter gũkinyĩria arutwo igeranio. In some cases, it was difficult to access some of our examination centers that were cut off by the floods. Delivery of examination material to some of the 576 distribution centers countrywide was affected by the heavy rains. This necessitated use of air transport in order to ensure that all candidates successfully sat their examinations. I would want to appreciate our field officers. You've done a gallant job. in managing the examination. Some in very difficult situations. I saw quite a number of them who were to remove their shoes so that they could cross the river in making sure that we serve our children. Tiga mwaraho wa El Nino, ũmwe wa moritũ marĩa mangĩ magomeire igeranio cia KCP na KCSE nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, kũmwe arutani na mbũtũ cia ũgitĩri magĩtharĩkĩrwo nĩ mĩitũ kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Siaya. I would like to request that we stand and observe a minute of silence in honor of the two officers we lost during the administration of this year's national examinations. Kindly let us all stand up. We would also want to honor the policeman that we lost in Siaya while being there to ensure that the environment in which our children were doing the examination was conducive. So on behalf of all of us and on behalf of my colleague in the Ministry of Interior, we also honor this gallant soldier who stood out to ensure that our children were safe and in process paid the ultimate cost through his life. No ningĩ ona kũrĩ na moritũ maya, no kũrĩ na maũndũ ma kwĩrahĩra, kwa mũhiano kwĩrutĩra kwa maabitha a gĩthomo na ngoro ĩmwe wĩra-inĩ wao. I also wish to thank particularly the head teachers and education officers from Vihiga and Taita Taveta counties. This is because they followed the registration rules for the two cohorts to the letter. We did not have a single case from the two counties of late registration. Let's appreciate those two counties. Maabitha arĩa makoretwo magĩtunga igeranio cia kwandĩka ng'ano cia Gĩthũngũ na Gĩthweri na nginya cia rũthiomi rwa ciĩko nĩ macokeirio ngatho nĩ kanjũ ya igeranio kumana na wĩrutĩri wao. Ũyũ ũrĩ mũthia wa gũtunga igeranio ici rungu rwa mũtaratara wa 844 na nĩ macokire gũtugwo nĩ Minister Machogu. We have invited the chief examiners for the three papers, this being the last time that we are doing KCPE, and we wish to request you kindly if you can award the certificates to these three chief examiners for English composition, Kiswahili Insha, and Kenya Sign Language. Well done. Thomas Waswa. Yeah, Thomas, thank you. Cukuru ikahingũrwo tarĩki 8 mweri wa Januari mwaka twerekeire, arutwo makĩharĩria kwanjia mwaka mwerũ wa gĩthomo. Rĩrĩ arĩa mekĩte igeranio cia KCP na KCSE mareharĩria kũhaica ngathĩ ĩngĩ ya gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thank you Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere riboti-inĩ icio, nĩ mũthia wa kĩgeranio gĩa KCPE gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mĩaka 38 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio rungu rwa mũtaratara wa 844. Igeranio ici cieheretio thutha wa bũrũri kwambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa CBC ũrĩa ũrehete mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathoma mathomo ma kũmateithia mũtũrĩre-inĩ. Wambui wa Macharia no ũratũcokia thutha thabarĩ ya mĩaka 38 ya KCPE. Mwaka-inĩ wa 1985 nĩrĩo mũtaratara wa 844 wambĩrĩirio na hamwe na mogarũrũku marĩa mokire arĩ kwambĩrĩrio gwa kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa gĩekagwo nĩ arutwo arĩa mararĩkia mathomo ma thukuru wa mũthingi kĩrathi-inĩ gĩa kanana. Itanya rĩarĩ gũtigĩrĩra mathomo marĩa arutwo marathoma nĩ makũmateithĩrĩria kũgĩa na ũũgĩ wa gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Remember that a candidate who sat the KCPE examination in 1985 at the age of 14 is now aged 53 years. Ti rĩmwe mendekithia ma kũnina KCPE manaheanwo o mageria-inĩ ma kwagĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo bũrũri-inĩ, na handũ-inĩ ha ũguo mathomo ta art and craft, music na home science nĩmo meheririo. Thutha ũcio mũtugo wa kwanĩrĩra arutwo ona kana thukuru iria ciĩkĩte wega ũkĩninwo. Warĩ ũhoro wa kũ-equip arutwo na kĩndũ tũgwĩka ta skills, No twathire ũguo ĩgĩthiĩ kahora, na nĩkĩo ndagwĩta mĩario ĩyo ĩgĩthiĩ kahora ĩkĩhana ũrĩa kwarĩ mbere. Gũgĩtuĩka rĩu ningĩ nĩ twathiĩ ũhoro no ũhoro wa igerio tũreciria na kũhĩtũka igerio, tũtireciria ũhoro wa kana mwana kũrĩ kothi egũthoma, tondũ CBC kĩrĩa 844 na nĩ focus mũno thĩinĩ wa focus irarĩ mũno mũno results, exam results, koguo ĩka encourage out of competition na hihi rĩmwe andũ amwe magatuĩka tempted gũtuĩka involved na exam cheating. Andũ angĩ mathire nĩ ũndũ wa kũmenya kũruta wĩra wao wa moko kũringana na ũrĩa nĩ ũndũ wa carving, ta ũngĩrora ũndũ wa gũthondeka mĩiko na andũ nĩtwekaga nyamũ ciĩtagwo art and craft, music. Na thutha wa mũtaratara mwerũ wa CBC kũhĩtũkio na kwambĩrĩria kũrutithio wĩra mwaka wa 2023, wĩkĩrĩte gaturumo kĩgeranio gĩa KCPE thutha wa maumĩrĩra ma igeranio cia mwaka ũyũ kũrekererio. Former Education Minister Peter Aringo could not have imagined that the KCPE story could last so long. Yet, since 1986, minister after minister, cabinet secretary after cabinet secretary, I have stood here to narrate the success story of the KCPE examination. Niĩ ndekire CPE ya mũico 1983 na my granddaughter areka KCPE ya mũico. Na rĩu arutwo marĩkaga igeranio cia KPSEA marĩ grade ya gatandatũ, igeranio iria iramahotithia gũthiĩ junior secondary. Ũyũ arĩ mwaka wa kerĩ kuma igeranio ici cia KPSEA ciambĩrĩria. Tigo igacoke twĩke ũrĩa CBC yekire, ningĩ tũcoke tũone ningĩ twawacoka o kũrĩa tũrarĩ gwatĩ no kũhĩtũka kĩgerio kuonekaga tarĩ kuo gũgũtũma mũndũ atuĩke mũndũ ũgũtuĩka wa bata ũtũũro-inĩ. Andũ ciana nĩ ikũ-identify kĩrĩa career ciacio na kĩrĩa na talents ciacio, na no ikorwo ĩ njega ona gũkĩra the 844. Na ndikwenda kuga KCPE ĩrarĩ njũru, tondũ no ĩrateithirie na ĩratũma tũgĩe na aruti mawĩra aingĩ. No nyende kuga nayo CBC tũramĩ embrace nĩ ũndũ nĩ ĩkũhota gũ-create mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Kũrĩ arĩa manjanĩrĩirie na kĩgeranio gĩkĩ tarĩki 23 mweri wa 11 mwaka wa 2023 nĩ mũthenya ũgũtũra rekondi-inĩ ya meciria mao magĩcũrania marĩa mahanĩkaga na mahanĩkaga rĩu mĩrango ya KCPE ĩkĩhingwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengio Wambui nĩ riboti ĩyo njithĩranu. Nake Michael Warutere, mũrutwo wa cukuru wa mũthingi wa Riara Springs Academy, nĩwe mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega mũno kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka ũyũ thutha wake kũnyita marks 428. Mũrutwo ũyũ atwĩrĩte nĩ maumĩrĩra atarerĩgĩrĩire, ona gũtuĩka nĩ ararĩ na mwĩhoko wa gwĩka wega ndangĩreciririe nĩwe ũgũtongoria. Na ta ũrĩa Wangũi wa Mwangiara tũtarĩria, rĩrĩ nĩrĩo riuma rĩera thukuru-inĩ itiganĩte ũkũngũĩri wa maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩkĩ ũgĩthiĩ na mbere. Ũkũngũĩri mũnene nĩguo ũtũtũngĩte thukuru-inĩ wa Riara Springs ũrĩa ũrĩ Imara Daima, Nairobi, magĩkenera gũkorwo marutĩte njorua ya kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2023 ũrĩa nĩ Michael Warutere arĩ na marks 428. Sikutarajia hii vile hii success nimepata, and I like to nataka kushukuru Mungu kwa hii kufuzu kwangu. At the time we saw this one, we had seen 29 over 400, and majority of the others are between 350 and 399. Warutere ũrĩa ũganĩtwo nĩ aciari ake na arutani ta mwana mwathĩki na wĩkĩo, augĩte kĩroto gĩake nĩ gũthiĩ thukuru-inĩ wa Mang'u akarĩmĩra kĩroto gĩake gĩa gũgatuĩka injinia. Nĩtũramenyaga nĩ akũhĩtũka, na nĩtũramenyaga makinya marĩa na kũharĩria kũrĩa aharĩrĩtio nĩ arimũ ake, na ithuĩ tũrĩ aciari nĩ agũthoma na nĩ akũhĩtũka, no tũtikugaga nĩ akwandĩka history. Itũra-inĩ rĩa Komarock thukuru-inĩ wa Lakewood onakuo tũkorete gĩkeno kĩa mwanya magĩkũngũĩra maumĩrĩra mega marĩ na makĩria ma arutwo 25 arĩa magĩte marks 400, ũrĩa ũrĩ mbere arĩ na marks 421. Center ĩno itũ ya Lakewood School Komarock tũrarĩ na ciana 362, na he ciana icio ciana 25 nĩ inyitĩte 400. Kaunti-inĩ ya Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru thukuru-inĩ wa DePaul ũrĩa wonekete gũkorwo igũrũ mũno na grade ya arutwo othe ĩrĩ 398, aciari na arutwo o hamwe na arutani nĩ makenereire mũrutwo wao wa mbere akĩnyita marks 418. Nĩ mũciari wa mwana ũrĩa watongoretie 2 years ago the same school na ũrĩa watongoria mwaka ũyũ. Makĩria we are very proud of them, nĩ tũkenete nĩo na nĩ tũracokeria Ngai ngatho na thukuru nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra ũrĩa merutĩire nginya ciana citũ ikahĩtũka. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndimakanini Academy, mũirĩtu ũrĩa wĩkĩte wega mũno arĩ na marks 425 agĩkũngũĩrwo na gĩkeno kĩnene. Kaunti-inĩ ya Naikuru nakuo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Moi Primary, aciari, arutwo na arutani merekeirie ũkũngũĩri wao barabara-inĩ makĩonania njorua ciao iria igĩte na makĩria ma marks 400. Mĩaka 38 kuma kĩgeranio kĩa mbere gĩa KCPE gĩaikarĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, gĩthomo gĩkĩ kĩa 844 gĩgĩtirihwo thukuru-inĩ cia mũthingi, ngumo ĩrigĩrĩirie thukuru-inĩ ũyũ wa Riara Springs, arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ makiuga nĩ kĩo kĩa wĩra wao kĩrĩhĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Gũkũ kwa Inooro TV nĩ tũrakũngũĩra arutwo othe 1,400,000 arĩa marahotire gwĩka kĩgeranio kĩu na arĩa marathiĩ na mbere rĩu kwamũkĩra maumĩrĩra mao. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte, tũkwamba tũhũmũke o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria tũrĩ na mangĩ. Nasalamia watu wa Migori, nimewin shilingi 100,000 na naona furaha, nasikia fiti. So ndio hii cheki yako hapa hivi Nathan, pokea ushindi wako kwa shangwe na nderemo. Asante. Nimesema asante mno. Hii ni mchezo wa kweli kabisa na wanaongea ukweli, wanafanya by action. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ndithemba ĩno no wĩgũrĩre mburoti wĩgĩre mbũri. Imara Lands tũkũreheire Barizi City Joska Phase 10. Nĩ kũiria wega, thitima na maĩ on site, barabara nĩ graded all weather access, nĩ ndagĩka 10 umĩte Joska Town. Cash offer nĩ 525,000, kũrĩha na installment nĩ 585,000, deposit 150,000, balance ũrĩkie na mĩeri 6. Hũrĩre thimũ 0717 444 333. Imara Lands Investments Limited. Shamba kwa wote, title deeds kwa wote. The Unclaimed Financial Assets Authority UFAA nĩ magagũcerera we mũikari wa Murang'a kwambĩrĩria tarĩki 22 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ kũrĩa Ihũra Stadium nĩguo kũnengererio kĩrĩa kĩrĩ gĩaku kĩorire hau hakuhĩ nawe. Indo ici nĩ ta mbeca iria ciĩ akaunti-inĩ iria ciĩ dormant, insurance policies, unclaimed shares na indo ingĩ nyingĩ iria nĩ ciaku kĩwatho. Rĩu kwĩgwatĩra indo ciaku nĩ ũhũthũ makĩria. Cerera www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. The Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite. Wa Joeli nĩ niĩ ũrathekerera ta itũ ciakwa ikiura. Ndakwĩrire kũigithia ng'ũndũ nĩ Brico Homes. Nĩ ehokeku na bei nĩ bacĩrĩre. Ta Christmas ĩno rĩ, wagũra mũgũnda marakũhe mbũri me. Na ici ciĩtagwo shopping voucher kinya gift hampers. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Early Christmas offer na Brico Homes Limited. Twĩna broti gũkũ mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750,000, Matu 300,000 na Joska Mala 480,000. Payment plan up to 6 months. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Mũrimũ wa kansa ũrehagwo nĩ kĩ? Hihi nĩ kũrĩ kĩhonia? 50% of cancer treatment is information. Ĩ namo marĩhi ma ũrigiti mahiana atĩa? The doctor tells you go and look for $1 million, you have no choice. No ũkorwo wĩna mũrimũ ũyũ kana ũkarigitwo na ũkahona mũrimũ wa kansa. My hair has gone, my nails, even the feet, they are all black. Nĩ ndereti ya kansa thĩinĩ wa The Big Conversation mweri ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera njĩra ciothe cia ũmemerekia cia Royal Media Services mũthenya wa gatatũ tarĩki 29 wa 11 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro marĩa tũrĩ namo. Thirikari nĩ yambĩrĩirie mĩtaratara ya waki wa thoko 400 kĩgĩna gĩa ciringi birioni 29 iria ithukĩirwo tabarĩra ĩno kana nĩcio ithukĩirwo tabarĩra ĩno kũgacĩrithia wonjoria. President William Ruto nĩwe wanĩrĩire ici igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 14 ya gĩkundi kĩa Joyful Women kĩrĩa gĩtongoragio nĩ First Lady Rachel Ruto. Njoki wa Kĩbeca nĩwe wĩna riboti ĩno. Tumekubaliana vile vile kama serikali ya kwamba wale wanaofanya kazi sokoni wengi ni kina mama. Umesikia vile gavana wa Nairobi amesema. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumekubaliana ya kwamba, na nimeweka pesa tayari karibu shilingi bilioni 30 ya kujenga soko 400 mpya Kenya. Kwa sababu tulikubaliana na kina mama, tunataka biashara ya kila mtu ifanyike mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi na mahali kuna dignity. Hizo masoko 400 tayari tumeyatangaza, na tungependa hiyo biashara iendelee. Mahali kuna stima unaweza kuendelea na biashara yako mpaka saa 3, saa 4, saa 5 bila ya kujali utarudi nyumbani namna gani. I hereby declare the We Are Equal Campaign Kenya chapter officially launched. Shangwe na vigelegele. It is now. Njoki wa Kĩbeca nĩ aratũharĩria riboti ĩyo na njĩra ĩithĩranĩte. Tũgĩthiĩ na mbere, Charles Amukoa nĩwe mũhotani wa ica ikuhĩ wa gĩũthi gĩa shabiki.com. Amukoa ahotanĩte ciringi 500,000 thutha wa kũratha ũrĩa kwagĩrĩire mĩbira 11 harĩ 13. Akĩamũkĩra ceki ya ũhotani, Amukoa ũrĩa ũrutaga wĩra wa ũkui wa nduthi taũni-inĩ ya Syokimau augĩte ekũhũthĩra mbeca ici kwandandũra biacara yake ya nduthi. Abdul Hakim Gacago nĩwe wĩna riboti ĩno. Taũni-inĩ ya Syokimau kaunti-inĩ Machakos nĩkuo mwago wa gĩũthi gĩa shabiki.com werekeire atwarithia nduthi magĩkũngũĩra mũruna wao Charles Amukoa ũrĩa wĩhotanĩire ciringi 500,000 gĩũthi-inĩ gĩkĩ. Ngoja nisalimie mtu akona 500,000 nisikie vile inakuaga. Amukoa ũrĩa ũrutaga wĩra wa bodaboda junction-inĩ ya Kalembe taũni-inĩ ya Syokimau augĩte ahotanĩte mbeca ici thutha wake kũgeria mũnyaka maita merĩ. Lipa na M-Pesa. Nikaandika 29 0063 account ni KJP. Okay. Kaende jackpot. Ya, ndio hiyo ndio nilifanya hivyo. Nikaweka 100, mara ya pili nikaweka 150 na nikanyamaza hivyo. Monday jioni nikiwa naenda kuchomewa supu pale, nikajipata kuna message imekuja, congratulations, you have won 500,000. Amukoa augite kuhuthira mbeca ici kwandandura biacara yake ya ukui wa nduthi. Nataka niongeze bike moja na ingine niweke biashara fulani hapo. Ũkũngũĩri ũyũ ũgucĩrĩirie aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ĩno arĩa marũgamĩtie mĩhang'o yao kwĩrorera mwago ũyũ. Kuna siku ashaniambia mimi napatishanga kucheza, ambia wewe patisha tu, siku utawini hata mimi nitaamini. Sasa saa hii nimeamini. Sasa tumeshukuru vile umezawadi huyu mwenzetu, lakini na sisi pia tutatia bidii. Kama unaona bet inaenda kuchomeka, kuna option ya kucash out, una cash out do yako inakuwa iko sawa. Tuko na kitu mpya tumeleta kwenye Shabiki, inaitwa Shabiki Casino, ambapo watu wanashinda up to 300 million monthly. So unachohitaji kufanya ni kuregister kwenye www.shabiki.com, deposit, start winning. Hĩndĩ o ĩyo arĩa meyoneire mwago ũyũ nĩmagĩte na kanya ga kwĩyandĩkithia gĩũthi-inĩ gĩkĩ na oho mamũkĩra iheo itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago. Next on Shamba la Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunywi holy water. Umetubeba mjinga. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential? Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Umechoka jo. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tigoro tũrĩ ahotani a ngerenwa ya gwaka nyũmba affordable na kahinda ka mĩaka 5 nĩ tũhotete kũhe andũ makĩria 700 nyũmba mwena wa Kiambu Road na mwena wa Rwaka. Twĩna nyũmba ndĩku iria no kũingĩra 2 bedroom tũrakwambĩrĩria na 4 million nayo 3 bedroom tũgakũhe na 5.5 million. Rwaka 2 bedroom nĩ 5.5 million na 3 bedroom nĩ 7 million. Twĩna mĩbango ĩngĩ ya gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩagĩra nyũmba ĩrĩa ĩtagwo rent to own. No ũrĩhe deposit ya 1 million na balance ũrĩhe na mĩaka 7. Interest ni 1% per month reducing balance. No wĩingĩre mũbango-inĩ wa iria irathiĩ na mbere gwakwo na ũhonokie ciringi milioni 2. Kwa ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 0785 333 440. Ndutokĩra, nduta inama, nduta ikĩria mahuti, nduta thaa icio nĩ ingĩikara handũ ũguo Ngai ndangĩũka kũrehe kĩrathimo oro ũguo, no nginya ũgerie, no nginya ũng'eng'ane. Ũka nĩ tũthiĩ. Thiĩ nakũ? Karĩ kĩ kĩũru? Kaĩ mũtumia eku? I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in one-day-old babies. Mũrimũ wa cancer ũrehagwo nĩ kĩ? Hihi nĩ kũrĩ kĩhonia? 50% of cancer treatment is information. Ĩ namo marĩhi ma ũrigiti mahiana atĩa? The doctor tells you go and look for a million, you have no choice. No ũkorwo wĩna mũrimũ ũyũ kana ũkarigitwo na ũkahona mũrimũ wa cancer. My hair has gone, my nails, even the feet, They are all black. Nĩ ndereti ya kansa thĩinĩ wa The Big Conversation mweri ũyũ, ĩmwe kwa ĩmwe, kũgerera njĩra ciothe cia ũmemerekia cia Royal Media Services, mũthenya wa gatatũ tarĩki 29 wa 11 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Twacokereria rĩu tũmũrĩke cia mathako. Meharĩria mothe nĩ mainĩkĩrĩru ma mbĩtĩka cia imwana itakĩrĩtie mĩaka 18 cia CECAFA iria igũtabanio wikendi ĩno kaunti-inĩ cia Kisumu oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Kakamega. Minista wa mathako wa Babu na Mwamba nĩ orĩtie mashabiki makeyumĩria na njĩra nene iharo-inĩ cia Jomo Kenyatta Kisumu na Buhungu kaunti-inĩ ya Kakamega kwĩrorera mbĩtĩka icio kuona gũtirĩ marĩhi ma kĩhingo-inĩ. Mbĩtĩka ici igũthakwo kinyagia Dithemba 9 na irehete hamwe mabũrũri ta Uganda, Somalia, Sudan, Rwanda, Zanzibar, Tanzania na Sudan ya Mũhuro. Hivyo bwana Ese hapa ataweza kuwa And as CECAFA, we continue to really work hard to provide a platform for all our member associations to prepare well to compete at both continental and global level. That's our chief mandate, that's our main mandate. And this is the 5th tournament that we are hosting this year. We will continue looking for funds within government and elsewhere to ensure that for those federations that have put their act together, we ensure that they are funded for them to be able to participate in the sporting activities that will continue putting this country on the pedestal of the world giants. Riboti ĩyo ya mathako nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ ithaa-inĩ rĩrĩ, no nĩ tũgũcokereria ciehanda wega thaa 3 mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3. Hĩndĩ ĩyo no ũririkane mũthenya wa Aramithi ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa ng'ano cia nduthi. Julius Karithi wa Mũnene nĩ aratũharĩria riboti ĩgiĩ ithurano cia anyiti itemi rũhonge-inĩ rũu rwa nduthi. Ũgwetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ ciehanda thaa icio, tũkorwo na maya na mangĩ maingĩ. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko auma Tracy Wairimu, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũcemanie ciehanda 3. Ndũgũkinyia hau tata, nĩũkuo ndũkagerie kũnjarĩria, ndiraria nawe, ndirenda kwaria na mũndũ. Ndĩmũthũire inyuothe. Tũtingĩka ũguo tondũ gũtirĩ na ihinda ũguo. Ti kũmwĩhoya ndĩramwĩhoya. It's a command. Ndakwĩra ũndekie guoko, ndingĩkũmĩrĩria. Wĩ mũndũrũme mũru mũno, wĩ thĩna mũtheri. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Kimenyithia gĩa kĩriri.